Kunyita wageni origi na muthenya wa umuthi tusherete kuria Gatundu ya muhuro kana Gatundu South. Ndina muteti munini muno Lucy Wangui, karibu sana. Thengi Oro waku mwega muno. Oro wa Gatundu. Gatundu ni kwega. Oneka wi munini tukigawe muteti. Kudini kunyihane mwiri. No kiuteti ndire munyini ona miaka ndire munyini. Ni kuiga wega. Ni kuria wega na kuria wega. Atirire Lucy Wangui utongoria niki? Utongoria ni kwiona mundu ungihota kurora maundu marekika bururi na andu-ini na uria ungihota kumatatua wita mundu na ugima tondu kwina mundu ungiuga ni mutongoria no warora ciiko iria areka ti njega na kwina undu ungika wita mundu ona utari muteti ugakorwo wi mutongoria andu acio makona ni mamundu uyu no atutware handu gwiciria guo kahinda kahituku tuonaga andu aria mareyumiria ni uteti ni andu ahunu andu anene andu mena mbuĩ na maruta macio no thiku ici turona airitu anini na anake anini tawe makiyumiria kurugama thĩinĩ wa uteti niki kirakuhe ucamba ucamba ni kuona ihinda ria kuga utongoria wa youth ni rucio ni rikinyu riu na mbere tuge ta example giti giki kia MCA muno nikio rona kina andu anini tondu giti kiu riria yari bunge ya tene ni youth that is below beojithi ina miaka kuma 35 and below giti kiu kioyagwo kiari kia retire mwalimu ni retire ni ukakanjura no rita riri ni urona beojithi ni yonete hari utongoria ungikika na makoyerera maundu maya makona maundu macio twendaga gwikirwo ona ithu no tuhote kumeka ona okorwo ti mundu wothe no wiyumirie wita mbeu njithi na woneke he utongoria ungitongoria andu aria me hau thi kaigi tuonaga ni njui ni raroga magiturwa kia MCA kia Mwangi tuko tukeri uhoro ucio no atumia makiyumirio tetini maingiraga na haho muno ni mwaka wa ithurano na maundu ta macio kiurege kwa kia mbere wakinya ngurire ati niko watara na arume muno ni ujokirie kiuria kiu atumia ri ni makona gwe niki kimaheaga gwe na ungika ati ata mutumia kuona ati ni wa ruga guoyo ucio na no ahota kwiyumiria wega ta muteti atumia reke njuge kwa ihinda inene ni makoretwo matekwĩĩtĩkia gukonekana ati ona mutumia ngiumira uteti-ini wa mbere ni andu aria uroya andu ta tuge ta wodi andu acio matangihiukia utongoria wa utumia onawe mwenyewe ndungikorwo wina hinya no andu acio mangihota guthie na mahiukie mauge nima mutumia no ahote utongoria koguo atumia ni maroraga makona arume ni mahuthiraga hinya udungi atumia magetigira makarigo security yakwa igukorwo ihana atia tondu tuge uteti ni ukoragwo na maundu maingi muno na no uthie na guoya ukiugaga arume aya mangindumanira moke mahure na no uthie ukorwo wi strong ground andu ni magukuhiuka ya wega no mundu ni arigo muthuri arigo mutumia uyu nikie nakio nona tondu ona wathuri kwa ihinda ni maregete kuhiukia utongoria wa atumia na kwi andu angi matuthiraga nginya ciugo njuru makauga ndigiathwo ni mutumia nyumba na nona maundu ta macio no ihinda riu ni rikinyu ria guthira andu mambe mahiukie utongoria wa atumia uria mutumia angitongoria gwake mucii witikie no ahote gutongoria andu na atotongorie bururi uria tuonire Hillary tiga andu America mamureigire mutumia ucio ni angiahotire gutongoria no gati rimwe ni igwa andu makiuga ati gutumanirwo na ki atumia igera ndehete haha magaikarira gitike mauga ni matumirwo mundu kumera we ndungihota uhoro ni wa thuri uteti ni muthako muchafu tigana naguo we ni utumirwo mundu na kuma uge ni uraruga moguo Luciri mothe na mariko cemanitie na mutamutumia reke njuge sofa ndionete mundu tumanirwo na ona manginjira nie ndiendagio guoya tondu ria mbere ngigea na riciria ria kurugama ndambire ngiuria Ngai ngimuhoya koguo ndi ndongoragio ni Ngai haria hothe ndirathie ona hoyaga muno favor ya Ngai tondu ngitigira andu muthoni gutire handu ngithie ona hanini koguo sofa ni challenges ciekuo kuria macinani ni uguthie wone wimbe unjithi
no andu aria urakora kuria mahiukitie uhoro wa kwenda mbia muno ndiwe kana ni mathina mefuruka ndingimenya niki kirathi no mundu the moment waiga ni waruga magiti ikoragwo tari mbia andu mona no uhoro ucio niguo ngeretie kurua naguo ngoni andu especially mbeu njithi twabataire kurora utongoria mundu uyu ni atia ngitwikira mundu uyu ni hangitutwara ti uhoro wa kuga mundu uyu ni mbeca cigana egututigira koguo icio ni challenges cikoragwo kuria thi wathio no taritie mundu agakwira abo ugure cai kana waria wega magakwira ni waria wega no riu ndogo getigona cia cai koguo icio ni challenges iria cikoragwo kuo no ni ngeretie muno ku overcome nacio tondu ni njiraga mbeu njithi tungitongoria uguo nikio tugutura turiraga tugaga anga twaheire mundu giti ndari acoka ungicoka atia angikorwo ndatumirire mbia ndathie bunge ti mahia ngugicokia uratanya kurugama giturwa kia MCA kia Mwangi Gatondo ya Muhuro niki gatumire cakura MCA na ti governor na Wambui kwiragwo mundu aria agakiria kuhota kumeria muthoni sorry muno mundu aria agakiria kuhota kumeria na ndungiambiriria iguru mundu ambagiriria thi ni MCA gicagura giti kia MCA ni tondu nie ni ngukorwo ndi direct na Wanjiku na Kamau aria me haria thi koguo mundu uyu niguo uhiukio ni andu ndungiambiriria kuri otoikaine ingiuga ndarugama gavana wa Kiamburi na kwanyu ona ni hingo makumenyete wega tondu tuge ndungikorwo menyekete wodi yothe kwi hari umenyekete riu ni hingo ragithii ukimenyithania tu aneta kwambiriria mucii ungigithie gavana ri na kwanyu nduikaine muno ri hau hatingikorwo he undu uretha atere ruse ni MCA igana marugama kia Mwangi wodi ya kia Mwangi ketuge turingi muno ndaigana uguo ta aria njui ingihota kumatara ni about 16-17 aria njui na tandatu they how they among them na tuge ngianjiriria ndari mutumia ndi wiki gutwika kuriona ngi na diretigira acha ona hanini kia Wamurani ona kona atiteji magithama kuma kiama kia Jubilee magitigira ati Wamurani renya umuthe kwina gikaro gia kiama kia Jubilee na kamite ya IBC kwareria horocio wina guoya muri 16 mieke yaku yakona kuhituka na Wamurani tutekorora githurano igana atia ekejuge andu aria mekuria wodi nio menakura na ona turugamite turingi uguo o andu mundu ena sera ciake na nie kindu ngihoya na ni njui ndina witikio Jubilee no ikorwo igika nomination na haki riu nirio ihoya riakwa na niguo ndirahoya ni magakorwo na free and fair nomination makiuga koguo kungikorwo ni miene iyo turarorera ri ndigwiciria no ngorwo na guoya tondu nie uria ngukorwo njaritie na Wanjiku haria thi na aria tugukorwo tuiguanite sera ciakwa nicio cikunyendia ingithima uge wendu anga sera ciaku ti njega ri hau niho hangi na ndahotwo na kihoto ri ndi sawa MCA uria wikunda gikeno ri kwa maundu ekite tondu akiri kigina-ini na ni akoretwo kuona ni athiete ona mawatho makitukio na riu ni akuga ni njikite no we Wangui Lucy urako kauga ni ngekona nona niki kiratuma wiciria andu ni maga gucagura niki urarehe metha-ini nie ndikwenda kuga ati uria weho ni erutite wira kana ndarutite na uria ngurehe nie ndirarehe utongoria tondu niguo ndugamiri ni hegukorwo haina vacance iroka ya muteti uria wiho gitiini tha ici na niwe MC uria wiho na kwina maundu ingikorwo ndendaga ni ndi muikari wa kia Mwangi ndirendaga gukumona ihinda riu ria miaka 5 na ndimonete na no ngorwo ndikoretwo no hoti wa kumeka tondu ndungiruta wira wa mundu ungi ndungiuka njambie kuruta wira wa MCA na tini MCA no kwi maundu maingi urona marabatie gwikwo
na matikitwo samare ko ni ndore ko guthumbũrĩte muno ati ũngĩtonya ũguo ũndũ wa mbere nĩ ũcio ngĩenda kũhingia niĩ okũrwo kũndũ ngiaga na niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ ũguo ndirũgamĩte nĩguo ndongorie tu mbeũ njĩthĩ kwĩna atumia harĩa kwĩna guka kwĩna baba kwĩna tata no ũndũ ũngĩaga Muthoni nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mbeũ njĩthĩ mũno wathi warora gũtirĩ mawĩra na Muthoni gũtirĩ handũ ũgũthiĩ ũkore he wĩra ũraheanwo no kwĩna opportunity nene mũno kũrĩa kĩa Mwangi tũngĩhota gũthondeka wĩra ũngĩrutĩka ũgathiĩ ũkarora kwĩna anake me harĩa mathambagĩria ngari rũĩ no ũmarute rũĩ macini kũmonithia project no tume rũĩ twethe handũ tuge kĩndũ ta car wash niĩ ndĩ ta mũheshimiwa ũrĩa ũgũingĩra ndĩmonie no mahote gũsave twambĩrĩrie na kanyamũ kanini okorwo nĩ kamacini okorwo na tũkwamba gũthambia na moko tũgũre itangi tũthiĩ tũgĩkũraga tũgũre itangi twambĩrĩria nĩ twetha meke gũtirĩ no kwĩna maũndũ mangĩthondekeka kũrĩa biũ ta rĩu just a few months December darĩ na tournament ya football just to grow to come in kuona youth ĩno rĩ nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩngĩkorwo nayo kwĩna talent ta football andũ aya rĩ tũgũthakĩra hau loko mena opportunity ya gũthaka na timu ici ingĩ na mone mĩaka kwĩna football hau wĩna mweke mũnene mũno wa gũkũra no nĩ kwagĩte mũndũ ũngĩmũhiũkia niĩ njugaga Muthoni gũtirĩ ũndũ mũru ta kwaga kuoya opportunity ndingiuga atĩ ndingiuga ndĩ mũtongoria biũ mĩaka 5 nĩ ndagire ũrĩa ingĩteithia anake aya airĩtu aya kwĩna ini ũrĩa ũngĩhota kũmakũria you don't have kũmahe mbeca no nĩ ũrageria kũmakũria kĩmĩtũrĩre kĩmeciria na maica magathi na mbere koguo MC ũrĩa wĩkuo kĩa Mwangi ndahotete gũkũria mbeũ njĩthĩ reke njuge ndahotete niĩ heo na nĩkĩo ndũgamĩte otherwise angĩhotete ndingĩrĩ haha rĩhĩ no reke tuge ti ũguo angĩhotete maũndũ mothe rĩ niĩ njugaga mũtongoria ahotete maũndũ mothe ona kũmũpinga nĩ ta kũrigwo nĩkĩ ona andũ na niĩ ona kũu nĩ ndĩmeraga kĩa Mwangi hei mĩaka 5 ĩyo ĩngĩ 5 ona mũtigabatara gũka kũhoya kura nĩguo ndĩmeraga nĩ wĩra ũrĩa ngakorwo njĩkĩte koguo ũrutĩte wĩra rĩ ndũngĩona kamweke ga kuona mũndũ ũroka gũgũpinga no ũngĩona andũ 16 16 hena thĩna hena thĩna Kenya ta bũrũri-inĩ nĩ tũmũkĩrĩte ũteti wa atumia nĩ tuonaga bunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩregana na watho ũrĩa wa two-third gender rule kana ũigananu wa atumia na athuri thĩinĩ wa bunge Kenya nĩ twamũkĩrĩte atumia ũteti-inĩ na mĩeke nĩ ĩiganaine kweli ndigwĩciria nĩ twamũkĩrĩte na niĩ tũkĩaria ũhoro wa two-third gender rule rita rĩrĩ ona tũngĩgeria kũingĩria atumia aingĩ two-third ĩyo ĩgakorwo ĩraingĩrĩrio nĩ arũme ndanyita kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo nĩ gĩkeno gĩakwa tondũ andũ biũ nĩ njũĩ atumia biũ nĩ mageraga challenges cia kũingĩra ũteti-inĩ mũno gwĩciria nĩ community kana no tha ici ta bũrũri nĩ mageretie kũhiũka tondũ nĩguo he opportunity bũrũri wone atĩ nĩ wahe atumia opportunity ya gũkorwo bunge okorwo nĩ ya county assembly kana kũrĩa parliament na senate nĩ kuoneka bũrũri wenyewe nĩ ũhiũkĩtie no andũ aitũ rĩ hihi nĩ metĩkĩrĩte kĩu nĩkĩo kĩũria andũ aitũ metĩkĩre kũhe atumia kamwenyi kamwanya ka ũtongoria na tikuga ati na ndimera nitugeretie athuri tondu nitumahete iti mũngĩhe mũtumia ni ati angimutika uge atongoria othe ni oru hei mũtumia kamweke nake mũkainaga akauga ni ekire kana ndekire ata ndekire uguo noguo tũngĩhota kũgauge no tikuga atumia matingĩhota na ndũmahete kamwanya exactly atete ingi makoragwo na maũndũ mega hiita ũguo rauga unanuna nĩngeka no makaga mũno arĩa marengire ihinda rĩa mbere na ni ethĩ makaga mbeca cia kũhũra campaign kana cia gũtwarithia na mbere tiga cia kĩama rĩ makaga mbeca na ũkona andũ aingĩ na matiramamenya we wĩbangĩte atĩa kĩmbeca na ũraruta kũ mbeca cia campaign reke njuge niĩ ndibandĩtwo nĩ mũndũ
na ungiuga uhoro wa mbeca cia campaign gukuringana tondu ni ona ndire na mubango wa guthingiheaga andu mbia tondu kuu ni guthukia andu kana kuu na ni kuu ni guthukia utongoria na macio nimo meciria andu matoire namo ati mutongoria rugama ni mbia ni muthoni ndingikwira ati ndarugamire tondu ndi nacio ndire icio cia kuheana tugitigana uhoro wa kuhe andu mbia tunaga rimwe ateti ni meguthondeka ta t-shirt meguthondeka ta mashuka ma atumia na maundu ta macio ona guthie macigo matiganite o hindi thini wa ward yaku tukona no cio hihi no urabatara mbeca ni urabatara mbia na ni reke njuge gwiciria ndina fiba gwira nie ndietigaraga na ndarugama ndahoire Ngai tondu nie okorwo kwi andu ingicokeria ngatho tha ici ni aratakwa arataria marona passion manyitireire biu ti othe tondu gukire mundu ona murata wa kuonaga warugama siasa ageciria ni mbia we nacio no ni ndina arata nginya murata agoka akanjira ni thondekaga nguo ni ndakuhe t-shirt ciganona ni ndina kingaku uguo niguo ni ndireka uteti wakwa through support ya arata kwina andu aingi tawe rika riri nini maretigira kurugama tondu marugama matiri na mbeca mena kioneki kauga ni ndingiota wika campaign ungimera atia gutire kindu kiuru ta kwaga kugeria rugama rugama ugwe kana rugama ucagurwo no ukorwo ikarite hau na andu niwe metereire gucagura no ukorwo uraina nduri mbia ndukona no cikaga ona ngirugama tha icio na milioni 20 wike campaign nacio ukona citinaigana ugeciria andu naho cihuthira uria weka koguo ona ukorwo nduri mbia we haria mbeu njithi wina kioneki maybe andu niwe metereire urugame tondu matingikirugama othe no mbeca citigakorwo ati nicio challenge yaku ya kwaga kurugama ungigithie urio ni Ngai ndakuheire kiheo gio tongoria ukirega ungigicokia atia wekire atia nakio ati akaforugame ugwage ugage ati ndaguire ni undu na ona ungigwa ti muico ni ona ni njugaga ona ungigwa ndukanage gucoka kuri andu aria no ucoke urie ithinya haria twathire atia hingo yengi ona kwahiukio muno aya ni wega muno Lucy wa Ngũyũ ukamitambo-ini ya Inoro TV no twathi na mbere na gweterera kunyitanira imwe kwa imwe na kuria gikaro kia IBC kuria tuwi Inoro TV kana kuria tuwi andikia mohoro megi gikaro kiu na nituramenya wawe rwa Nyamburari gicigo kiu ni ukorwo agitwira uria kurathi na mbere utugithiaga na mbere na gweterera atatingi tuonaga tawe ni makoragwo na ikundi tiganite cia kwariria airitu anini atumia na maundu macio ikundi thondekete thini wa Kĩamwangi nie ndambiririe na youth ya gwitu agutu Kĩamwangi muno mwena uria ngiumite tondu ndukiumite Kĩamwangi yothe etagwo Kĩgaa hau twambiririe tukiuga Kĩgaa Heroes na njue na ingi ni marathikiriria tondu kioneki gitu kiari tucoke na mucii tondu yuthi tuthiaga tuthiite ni urona nikio urathie ukona angi ni mathire micii yatigirwo tu aciari na acucu migunda twinayo no ndiri arimi ona okorwo ni urathukuma haria ciringi 3 andika mundu wira uraruta wira ucio no ni ngoretwo na ikundi njeragira cia atumia aria magithondekete ngageria kumariria ngamonithia okorwo mwathondekire gikundi ni muragura thaburia to thaburia tutungigura kwina maundu mangi maingi tungika kwina yuthi aria mukwiraga ta mubira ni thiaga na ngaria nao ngamera ona okorwo no mubira tutithakaga everyday ni ati ungitungika maundu ta macio no njuge ndire na giakwa no ni ngeretie muno kwariria aria mekuria ngageria kumonithia uria tungika uria tungithio korwo ni mbeca cio ciumaga cia atumia uria tungihota guciona atumia aingi makirugama ri ni makoragwo hihi magitigira thuri ao brother ciao baba wao aingi maugaga ati meragwo matigane na uteti kana wina ucamba muno kana kona ateti aria me gatu muno atumia ukaigua ndai muthuri kakirigwa wathiaga atia we ni onete ni unyitirirwo ni brother ciaku ndike kawe muhiku wenda gutira ni unyitirirwo ni athuri aria me muturire-ini waku kana arumia aria me muturire-ini waku ni reke njuge ndi munyitirire kwanja kwi my family my mother of one na
ndimanyitirire muno ndio kana nakoragwo baba ni ndio kana ndariho but my mom is always supportive so itwe haria nicagi-ini ndiona ni aranyona aria ndamugeithia muno koguo ndikuona ta family ndiganirie ona ni encouragement na kuo tondu gwitu no kumite muteti mbere ni kwari muteti mayangu kwari muteti my late councillor Lee he rest in peace na ari my number one mentor ni mundu ni thakame-ini no ni mundu urorekanaga tondu ndingiuga thakame-ini ndarugama tondu ari muteti aca